Tirimwe kana meli ona kana maita matatu ngoro cito ciana ikora cina mete ona ringi tugekora tutari na mwihoko na kirigiriro gya gukona rucio no ndu ne ati maundu maria turagerera muthenya wa umuthi hanagia mundu wanagerera ho ihinda-ini ta riu na mundu wanakorwo onete ruo runene no thutha-ini mathina-ini macio na kana ari wero-ini ngai akamuhe githima kia mai na akamuria njira ya kumera wero-ini ucio nyitanagira na nie thiini wa tubarira ya riumba o muthenya wa kiumia thiini wa Njata TV kwambiriria thaa inyanya cia ruciini nginya thaa ikumi thiini wa tubarira ya riumba haria turiumagiriria andu aingi haria turiheaga ngoro yaku mwihoko na gukwira situation iria uri muthenya wa umuthi kana wero-ini uria uragerera muthenya wa umuthi hanagia mundu wanagerera ho agatubura ona akarikia kwihotanira undu uria urabatara ni gwika ni gutwandikira sms kuhitukira namba itu ya sms niyo 0706171717 ugatwira hihi atiriri ni undu uriku ucio wanagerera muritu na ni wahotire gutubura kana ni rwimbo ruriku ruu rwa guthathaiya ngai rukenagia ngoro yaku ona rugatuma ngoro yaku igie na mwihoko na ukamenya ati ni kuri na rucio ti kungi no guku kwa Njata TV kwambiriria thaa inyanya nginya thaa ikumi thiini wa tabarira ya riumba niĩ naniĩ njĩtagwo Ngũnjiri wa Mũciri